Geria hanane nawe mwathani nowe tu twathatha ya Jehova Ngai rucini rwega tugikwirwo rwimbo ni Pastor Paul Mwai nowe tu Ngai nowe tu hinya wito nowe tu irahiro rito niwe kirigiriro gitu niwe Ngai niwe it is all about you rucini ruru rwega. Ladies and gentlemen, ari thaa 10:41 ga apologize aria makoragwo thini wa Facebook live tondu yakorwo yatine koro rimwe yanjira connection poor. No, by the grace of God we are back. Haya turi ni twacoka ori ngithini wa Facebook ino ni tondu wa andu aria makoragwo matina hota gukira tene guthikiriria na no mahote guthikiriria leta ni aria mahotaga gukorwo me mawira-ini na no mende guthikiriria matikahetũkĩrĩrwo. And so in all humility, ladies and gentlemen, umuthi turenda gwika conclusion ya wiki igiri na tuongerere maundu manini na guogo ucio cokerere Jehova. It has been powerful. Ngai yake onania na akiaria tukimenya uria Jehova Ngai aragia haria hothe uri rucini rwa umuthi ngwenda gukwira kiugo kimwe mwathani aririe ngoro yakwa rucini rwa umuthi ngioka. Don't lose focus in whichever way. Ladies and gentlemen, gatagataini ka maundu andu amwe mena maundu maritu na nituhoete. As long as nituhoete, do not lose focus. Ndugate mwerekera. Ngai uyu ndirakuhe ciake, he is real. Na Ngai arahuthira kiengei in his own ways. Ciugo icio iratindire ikirurumuka thiini wa ngoro yakwa. Ndirathi gucerera mutumia murata wakwa handu tukihoya nake ciugo irarurumuka thiini wa ngoro citu once again. Ati gweterera Jehova. Twetereire tukindiritie, twetereire Jehova o toria mundu atuaga guthie thabari akoimira thiteji. Na wathie thiteji-ini ugeterera ngari yuki okorwo nduma na ngari. Na gikorwo wina ngari yaku, you still have to wait. No urieterera tondu no urithie betoro-ini, mundu athiaga betoro-ini ugakora kwina ngari ingi ciukire mbere, you wait ciambe ciikirwo maguta. Kana ona riria utari na ngari ingi inyuaka kana woima no nginya weterere ngari ikirwo maguta. This life is about waiting. Ati wona mundu ungi ena mucii muthaka gukira waku uria wendaga, just wait, onake no gweterera etereirie atanakinya hau. Wona mundu maratheka na muthuriwe eterera, onake no gweterera etereire. Wona mundu muriu agarurwo ni Ngai mwana wakwa akagaruruka Jehova, onake no gweterera etereire agereire maundu maritu muno. Wona mundu kairitu gake kagarurirwo ni Ngai, wona mundu wina maithori ni ciana ciake, wona mundu wina maithori ni undu wa mucii wake, ugakora andu maikaraga thi makahoya. As a family they waited. Hemwini wa rwimbo nyendete muno arainia rwimbo I waited. Nigweterera ndetereire. Wona mundu kibiacara ukaigua te aruta biacara ni ikia 200 bengi umuthi ucio ni ikia matatu ni ikia mana, mundu ucio muonaga biacara yake theremete ugakira ukoria iya turia nigweterera etereire. Ladies and gentlemen, wona mundu tangathaga akarumwo kana akaririo oru ahunjagie na no eyumitie na ndahoahoaga miaka 20 na mundu ucio etagwo Lucy wa Ngunjiri nigweterera etereire. Hindi ria okire gwa Kameme ndari uguo, hindi ria ambiririe kuhunjia ndari uria ari muthenya wa umuthi. But even my spiritual growth, I waited. Nigweterera ndetereire. Gukinya hana ngakorwo hunjagia ngisupportagwo ni muthuri wakwa kinya na andu aitu, I waited. Muthuri wakwa guthie handu tuthiaga kundu akani introduce akarugama ati no ere andu ni nie njitagwo Ngunjiri ni mutumia wakwa. Andu aitu ndaturaga na maithori ndimwiraga na riri mwe tu urugame woe guoko uge ni niaragia ciakwa ni nie muthuri wake. I waited. Ngai agitua muthuri wakwa muhunjia, Ngai agitua muthuri wakwa level akimutwara level ya kunjika introduction. Uria mutumia wothe wina muthuri eriragiria ati no urugame handu hari andu umwe wire andu tukire
andå arä a megåkå mageithania magakägeithania ugakiona muthuri ni arugama aka introduce family yake ndaturaga ni nie introduceaga ni nie njaragia. But in prayer I waited. Ndathiaga githomo na ni nie ndirahunjia muthuri akanjira na ndukangwete na ndukanjire nugame ngera Ngai ni kinyari ere kababo shandererererebo gwa kameme ndahoya ngoro citå ciothe ciĩrĩrie gũkuona na igie na gweterera na igie na wetereri. I pray for the spirit of patience. Wetereri bũrũri ũcenjie twetereire in prayer. Wetereri kĩng'ũki gĩkĩ gĩtige gũtũhotomia but in prayer na ithuĩ tũgarũrĩte mĩikarĩre itũ our character na tũgarũrũkĩire Ngai. Wetereri ciana citũ itũtĩe na ciende Ngai. Wetereri aciari aitũ mahotanĩrwo nĩ Ngai na mamwende. Wetereri mawĩra magacĩre. Wetereri igũrũ rĩa mawĩra tũrutaga. Wetereri thĩinĩ wa motungata maritũhĩte mũno nĩ ũndũ wa COVID-19. Wetereri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maritũ gatagatĩ-inĩ ka ndwari yogereire. Wetereri Ngai akĩonania. Nĩ tondũ Jehova nowe tu ngoro yakwa ĩnyotagĩra o ta ũrĩa twerwo nĩ Pastor Paul Mwai. Wĩ mũtheru na twakwĩrwo rwĩmbo rũrĩa twaigua na hau ũguo mbere. Wĩ mũtheru we otemaga njĩra werũ-inĩ we otemaga njĩra maĩ-inĩ. I know this God, ladies and gentlemen. Anastasia tũkũire rwĩmbo wĩ mũtheru we ũkaga ihuhũkanio-inĩ cia mũtũrĩre ũkahe mũndũ thayũ. Wĩ mũtheru Ngai we ũkaga ihuhũkanio-inĩ cia mũndũ akinyĩte mũico wake ũkamũ-surprise. Ngai wa Ngai ciothe we wĩ mũtheru na ndoiga atĩrĩrĩ ngĩtongoria andũ aku nowe wiki. Nowe wiki wa kũinamĩrĩrwo. Nowe wiki wa gũtũgĩrio. Nowe wiki wa kwambarario. It's all about you Jesus. Wiki Ngai we nĩwe twĩrirĩirie kuona in our nation na rĩu mĩhang'o-inĩ itũ ya ũmũthĩ ĩ moko-inĩ maku tũkiuga nĩwe wiki ũgũtũhotanĩra na tũrũĩrĩre. As we get into the weekend mwathani a busy weekend ũmũthĩ mĩhang'o mĩingĩ kinya kwĩ mathiko kwĩna andũ marathiĩ ng'endo cia kũraihu kwĩna andũ maragerera maũndũ. Nĩwe wiki ũkwĩonania. The sound of my voice take your place and reign. Ndungata yaku njaragia gũkahanĩka. Thamaka rĩu thamakĩra andũ aku magĩe na thayũ na magĩe na ũcamba tondũ wĩ Ngai. Rũciũ mũthenya wa mohiki mũthenya wa mathiko mũthenya wa maũndũ maingĩ thamaka mũthamaki. Sunday andũ makĩrũrũngana kũndũ gũtiganĩte nĩ ũndũ waku na angĩ magĩgũthikĩrĩria na magĩthoma services kũhĩtũkĩra media platforms. Nĩwe Ngai thamaka. The entire weekend twehotha harĩwe tukiuga nĩwe tu Ngai. Take your place and reign. Kona ciothe cia bũrũri ũyũ thakame ya Jesu ĩtherere. Offices cia bũrũri ũyũ led by the State House thakame ya Jesu ĩtherere. Ndoiga nĩwe tu ũratũgĩrio Kenya. Nĩwe ũratũgĩrio gũkũ andũ a Kenya marĩ. Nowe tu in Jesus name. Twahoya twĩtĩkĩtie mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nĩgũtuĩke guo. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, fellow Christians, don't lose focus in whichever way. Ndũgate mwerekera ona gwakinya ha. Nĩkĩ? Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. God is for us. Mahinda tũratũra ma the church age na ndikũnoga nĩ kuga ũguo. Mahinda maya tũratũra ma kũiguĩrwo tha. Mahinda ma tha. Mahinda motugi wa Ngai. Nĩ mahinda motugi mũingĩ mũno. No ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ gũkĩra mehia maitũ. Ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ gũkĩra mathĩna marĩa tũrĩ namo. Ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ gũkĩra direction imwe iratuo iragererwo thĩinĩ wa thĩ. And that's why I declare America hinya wa Ngai. America
Inywe muri America, do not lose focus. Inywe muri Asia, don't lose focus. Europe, don't lose focus. God is for us. Asia, don't lose focus. Africa, don't lose focus. Muthikiriria wa Kameme uri Kenya, uri Matura 47, gutira makania kwiritwo atia, mutigate ndugate mwerekera, don't lose focus. Na ndirakwirie na nigucokera ringi, in no humility, never compromise your integrity because of what you want to achieve. Doga compromise weo, rogama we hade wega. Hinyiririkane bia Ngai niokaga. Ngai niokaga. Ngai niokaga he muthuri ndatangathite thiini wa Facebook yakwa wetagwo Pius John Jue wana gukuru Ebu agire na accident arekirwo operation inya mutwe ati kinya ndeke no arutetwo ihindi ria mutwe mwena omwe na no araria na no araria ne mucie na ndo ake atari na kirigiriro, and now we are paying his bill. Mundu atari na kirigiriro agaikara oguo kinya kerwa inuka aria marari hari ni turona ni andu toe. If it is Wagojiri, we know she will not let us down. Dear ones, Ngai niokaga mukuma nowhere. Mundu itakimuona atakijoy. No message ndatumirwo gwa Kameme kuri na mundurume ohana o wage. Uraringirwo ni ngari na nduthi. Andu aitu Ngai niokaga in his own ways. I'm speaking to people andu aria metigirite Ngai in this nation. Don't lose focus. No abiririe muthenya ukira Ngai Jehova ndina maya na maya no kurituka Ngai eonanetie nigetha umbure that he is God. I told somebody atiriria njaragia ngonekana maithori makiuma ndikoragwo ngika uguo Ngai anjiguire tha matiumaga ati nigetha we uranjigua riu uge ni reke ni muigwitha ni aririre muno ni kugehio ni Ngai ni daily. I am a walking miracle. Jehovah niokaga, never lose focus. Jehovah niokaga. Tuthome kiugo nigetha tuike conclusion ya maundu maitu mothe. Na tuguthoma kiugo kia Ngai. Riu itigaritie ndeka ithano nigetha rugame thaa 11. Tuguthoma kuma ibuku ria 1 Corinthians 14:37. 1 Corinthians Akorinitho wa mbere 14 muhari wa 37. Aya nituthie ho. Akorinitho wa mbere 14 muhari wa 37. Mundu onao agiciria ati ni munabii kana ari na iheo cia kiroho ri ni agitikire ati maundu maya ndiramwandikira ni maundu maria mathanitwo ni Mwathani. No angiagira undu ucio kiene ri onake we mwene ni akagirwo kiene. We are talking about God speaking kuhitakira kiugo giake. Tungiagira kiugo giki kiene Paulo yuritwo ni roho wa Ngai akira andu ati mungiaga gwitikia kiumanite na kwi Ngai, mungiaga gwitikia kiugo giki ni kia Jehova, mungiaga gwitikia Jehova niwe wikite o, mungiaga gwitikia mukagirwo ona inywe kiene. Ladies and gentlemen, Ngai ni aragia kuhitukira scriptures as a perfectly loving father. Na a Cristiano worship God. Twagirwo ni guthathaiya Ngai, ti guthathaiya Bible. Worship God, not the Bible. Bible ni kuri ekoragwo ekuite unene wa Ngai wothe no ria Ngai ari. No twagirwo ni guthathaiya Ngai more than the Bible. Hallelujah. Tunyitanire na Hillsong magitukwira rwimbo you are awesome in this place. Wewe muthaka na mwagiriru miturire-ini itu Ngai. We will not lose focus. You are awesome gwa Kameme kayuka mwingi micii-ini barabara-ini matura-ini twanyitana ithuothe gutambura ati ni wagirire Ngai the witu. You are awesome in this place.
we niwe wagiriire Ngai giikaro giki turi. You are awesome. Wagiriire kuria turi, wagiriire mihango-ini itu, wagiriire all over. Muini wa rwimbo na ni kwaya mainire rwimbo roro makiuga ati haha turi Mwathani tukite ithuothe hamwe. We come together now to worship you. Tukite ithuothe hamwe nigetha tugathatharie. This house is built on Christ. Mainaga mari nyumba-ini ya Ngai na ithuĩ tũraina ndagĩka ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. This is an altar and I declare it an altar for God. Mahinda maya ndĩho nĩ altar ya Ngai. Tũgerie Jehova makiuga, God, you are awesome in this place. We nĩ wagĩrĩire gĩikaro gĩkĩ Mwathani. You are awesome in this place, mighty God. You are worthy of all the praise. Ati we ni wagĩrĩire gũthathario. Ati ngoro citũ nĩ kũrĩ we ciĩhokete Mwathani. We ni wagĩrĩire gĩikaro gĩkĩ tũrĩ. Na niĩ ngwenda tũnyitanĩre nawe mũthikĩrĩria wa Kameme. Twĩre Jehova that he is awesome in this place. Thĩinĩ wa marĩa mothe tũgũtinda tũgĩka. Thĩinĩ wa marĩa mothe matũthiũrũrũkĩirie. Tukorwo tuki-involve Mwathani na kumwĩra you are awesome in this place. Kuria ngũtinda ndikũinaina, kuria ngũtinda ndikũrwo nĩ hinya. As I start off this weekend, ngũikara ndĩna hinya na ndĩna ũcamba ngĩmenyaga that is what you worship is what shapes your life. Kiria ũthathayagia na nĩmo tũrathomire understand. It is what shapes your life. Kiria ũthathayagia na ũgatũgĩria nikĩo gishapaga githondekaga muturire waku na nikio gikoragwo gikuite rucio rwaku. Riu ithuĩ ũmũthĩ na rucio rwitũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Jehovah, you are using me for your own glory. Niĩ ndirĩ kiugo ingĩruta kĩgune mũndũ tiga kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Matũ mamwe maiguaga na matinyitaga kiugo gĩaku. Declare rũcinĩ rwa ũmũthĩ hinya waku ũrĩa ũgũtũma ngoro citũ na matũ maitũ maigue kiugo gĩkũingĩra ngoro gĩthiĩ kĩnyitie meciria andũ magarũre ũrĩa maikaraga, andũ magarũre their view igũrũ rĩa Ngai nĩgetha mahote gũkwĩhoka. Jehova, tondu kũrĩa angĩ mbegũ ihandagwo rũnyanjara-inĩ gũtarĩ kĩndũ kĩngiuma, kũrĩ andũ mahandagĩrwo merwo kiugo kĩa Ngai gĩgakũra mahiga igũrũ, gĩgakũra kũndũ gũtarĩ tĩri mũnoru. No ndaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ ndungata yaku that every word that will come out of my mouth, kiugo gĩothe gĩkuma kanua-inĩ gakwa nĩ gĩgũtũma mũthuri ũyũ agarũre ũrĩa aikaraga na ũrĩa onaga maũndũ akwĩrirĩrie na akwende. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũma mũtumia ũyũ ũrĩa iguaga na ũrĩa ikaraga akwĩgagũrĩre akũhũgũkĩre na amenye atĩ wĩ Ngai kĩhoti. Mwanake ũyũ na mũirĩtu, that all of us, Lord, tũhote gũthiĩ na mbere na gũtwarithia bũrũri witũ na mbere wega, and we won't lose focus in whichever way. Mĩciĩ nĩgĩire na maũndũ maritũ, ũndũ ũcio wa kuma mĩciĩ ũgathiĩ kanitha, kanitha ikoima kanitha igathiĩ bũrũri-inĩ. Maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri nĩ tondũ ũrĩa mĩciĩ, it is a representation ũrĩa mĩciĩ ĩhana. It is a representation ũrĩa kanitha wa Kristo ũhana. Kaĩ ngoro citũ cioimire kwĩ Ngai makinya andũ arĩa tũĩ Ngai, iria cioimire ikĩciria ũhoro wa maũndũ na iũndũ ikĩriganĩrwo nĩ Ngai ũyũ. Let us stand back to God, ladies and gentlemen, as we adore him na tugitangatha that he is awesome in this place. Rekei tugarũrũkĩre Ngai ngoro citũ na meciria maitũ. Don't lose focus. Don't lose focus in whichever way. Ngai e hamwe na ithuĩ. Nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ thaa 11 na ndagĩka 5. Hallelujah. Ndoka nja-inĩ ciaku gũgũtũgĩria ngiuga you are awesome. Nĩ wagĩrĩire gũgĩikaro kĩrĩa tũrĩ Mwathani. Wĩkaga marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. You are awesome in this place, mighty God. Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Festus Mũirinzi kũrĩa mwena wa Jos karoiga, wow, what a powerful sermon. Thengio mũno, Ngai akũrathime. Dereka Indo wa KCP 756A Moroline akiuma mau Narok
okite Nairobi eka meme-ini Mr. Kimani Ngai akurathime muri agitire barabara-ini ciothe ndaingira kuu guothe na thakame ya Jesu kuga muri agitire mwi ngari-ini mugithie maguru mwi nduthi iguru muri mugithi-ini mwi airport mweterere gucenjania from one corner to another muri agitire ni thakame ya gaturume. And I declare today no incidences, no accidents thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na riu ndikagia kuga uguo ngacoka ngaiga nie ne joe ne ojiguaga. Yes, I know. Ndungata ya Ngai wa ngũnjiri ni ngwendete ni ucenjetie miturire itu turi aingi muno. Njitagwo Shiro wa Kago kuma Nakuru. Ngai akurathime muno Shiro wa Kago. Ngai aheo goci kuri aria maragaruruka. Wa ngũnjiri maneno yote unatoanga wapi? Revelation ni kuikara kwa Ngai. Njikaraga kuu ti gucera njeraga njikaraga kuu kwa Mwathani ndionagire wega wake andute maingi nigetha njuke kumaria nawe uteithike. Kuu ni kuo njikaraga kwa Jehova. Kuu ni kuo ngoragwo na ni kuo njikaraga ritwa ria Ngai rirogocwo. Ladies and gentlemen, tugika conclusion ya maingi tuthomete wiki ino na tukeruta maingi na turona kiria mundu athathagia nikio gikontrolaga muturire wake. Na rucio rwaku, the story, your tomorrow, or rather your story, rugano rwaku na rwakwa rukoragwo rupegetwo kana oh my God, rugano rwitu ruditamainagwo ni the knowledge of God in us. Uria tui Ngai na uria tumumenyete, uria tukoretwo tumenyete Ngai, uria twiriragiria kumenya Ngai. Our story rucio okay miaka iroka igakorwo rugano rwitu kana mikarire itu uria tugaikara rucio uria tugaikara oke uria tugaikara miaka iroka uria micii itu igakorwo uria bururi witu ugakorwo uria office kuria tu positionitwo gugakorwo kuhana kuditamainagwo ni our knowledge of God today. Muriithi Richard Wakeki ni ndironie message yaku ati wi mathiko Nyeri ni ulaluzire shosho wanyu. Ndagwitiria thayo na family yanyu inyuothe ni ngukwariria rita. Ngai akugitire na muthie na thayo Nyeri. Andu ari othe murathie mathiko thayo wa Kristo na tutikonage ta tuthuirwo ni Ngai twathie mathiko cia mandu aitu na tutikonage ta Ngai atari hamwe na ithui tondu thakame na mwiri itikagayo thamaki wa tene na tene itingigaya. Ni itha tukorwo twi muoyo Jesu agicoka kana tukorwo tukuite. Na Ngai ndenyitaga ruthia tondu ni gwakuo niki tondu ni oi uria okuite aikare ni mwegega gukira uyu uragiika utoi Ngai. A story for another day. Andu aitu, our tomorrow, our story mikaranirie itu na andu ikuditamainwo na our knowledge, our level ya knowledge ya Ngai. How much do we know God? Na tukumumenya atia? Tumenyaga Ngai na kuigua. No cio wanyandikira Romans 10:17 and I love it. Witikio ukaga ni kuigua na kuigua ciugo cia Ngai ti kuigua anything else. Faith comes by hearing and by hearing the word of God. Koguo uria wothe turaigua ciugo iria turikiraga thiini witu nicio itumaga witikio witu rurumuke, witikio witu rurumuke, witikio witu rurumuke na rurumuke ciiko. Nigetha witikio witu rurumuke, it is dependent on the knowledge of God. How much do you know God? Na ndirakwira utinde wage kuruta wira ati ukirwo rute wira kana ukirwo wiki ati ndigwika ni Bible ndirathoma. Hapana. Look for some time ya guthoma Bible. Na Bible ni downloadagwo riu thiko ici kinya thimu-ini citu twina Bible downloaded. It's an app. There is an app ya Biblia. Download wi matatu-ini ugekira masikio. Andu aria angi maraigwa dunduru makiigua nawe uroiga kiambiriria kwari Ngai na Ngai ari na kiugo na kio kiugo gigituika Ngai. We ugithikiriria uraigua kiugo kia Ngai gigikwira tondu gutire kindu na kigega gutigithania. Andu aria angi makiga ihuritwo nyimbo icio ciothe babe, I love you so. I want you to know that I gonna miss your love the moment you walk out of the door. Please
don't go. Reke cianĩrĩrio. Don't go away. Apana makeina. Be, I love you so. Na we ũrathikĩrĩria kiugo. Nĩngũtira maitho ndorereirie irĩma-inĩ Psalm 121. Ũteithio wakwa ũgũkiuma nako. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩra kiugo kĩa Ngai ucoke okorwo hanaine na mũndũ ũrĩa ũngĩ. For those who are watching right now, mũndũ ũtarĩ na kiugo, arĩa marani watch right now, na ndiũĩ roho wa Ngai ekwendaga njarie ũũ nĩkĩ. Nĩ njĩkĩrĩte earphones. Na ndĩna headphones, sorry. Ũngĩcemania nani ndĩna headphones. Na ndĩ handũ harainwo kana harario. Na niĩ njikarĩte ho na ndĩna kĩndũ ndĩrathikĩrĩria. Ndĩ hamwe na andũ arĩa angĩ, no kĩrĩa ndĩraigua nĩ tofauti nao. Thino no utore, Nairobi no utore, Kenya no utore, thino no utore. Ina maundu andu aria angi othe maraigua na mareka. No where you are totally different. Tondu kiria uraigua ni tofauti na kiria maiguaga. I want to believe Ngai ndarandehete wiki icio igiri o uguo. And I want to believe ndinoka uguo no kurugamirira wa mucii. God sent me here wiki icio igiri. How are you, Helen Budia? How is Atlanta, Georgia? Goreto ngiuria we ku ripotelea wapi bithe. Helen bithe, sorry. Ngai arandehete hena undu arendaga njarie. Nigetha wa mucii agicoka guikara haha guguthomera kiugo kia Ngai na gukwira kiroiga. Ukorwo already we grounded thiine wake. Am I ndiraigwika, ladies and gentlemen? Ngai arendaga njuke haha njarie maundu maria mothe njaritie nigetha ngiuma ho riu ngiuma haha ukorwo wina another level umenyete maundu mangi. Tumukumia Yesu Kristo. Wakameme kayo kamwingi ni thaa 11 na ndagika 20. 20 minutes past 5. Ladies and gentlemen, choose gukorwo kigwa maundu tofauti. Niwajekira ruti theru ndaigwe rungiru-ini twarwaniriirio kinya ngeikara taiti Ngai horie. Ndiga, what is this? Uyu no waikaria taiti Ngai horie. Ni ndirakwira ndukaigue nyimbo, no ndakwira kiu wiguaga will form you. Nikio gikuform muturire waku na rucio rwaku. Tuikaranagia na andu, tukoirerwo mbura imwe, tukarirwo ni riũa rimwe, but we are totally different thiini wa maroho maitu. Tondu na nyumba yakitwo under foundation kari ndingihana na nyumba itari foundation. Can you choose, ladies and gentlemen, to hear something different? Can you choose to be different? No tuitua kuhitukira rucini rwa umuthi na aria mekuigua this later. No tuitua ukorwo wi tofauti ni undu wa kiria weikira. And remember, don't lose focus in whichever way. Ndukareke maundu maria ogereire, ndukareke maundu maria tuli namo, ndukareke maria marathie na mbere matume lose focus. Remain focused. Nijui ndariria mundu ugite na failures thiini wa muturire. Don't worry, I'll do my summary. Mundu ugite na failures na mistakes, ugakorwo ni wa fail ukagerio uka fail, ugakorwo wikite mahitia na ni wendete Ngai. Ngai ni oyo uguo ni umwendete. Ngai ni oyo ni gwikora urekorire, ugekora ta mutumia ndiraragia nake, mutumia ndiraragia nake wa miaka 27, a wife of somebody aranyitirwo ni muthuri we aratwarwo ati no nginya aruithio nigetha muthuri we aheke gitio kuria ikaraga. What is all this nonsense, ladies and gentlemen? What is the maundu marahanika mena magigi marahanika? Ado, why are we losing focus? Don't lose focus in whichever way. Niki tuna lose focus tukarora na kungi tukariganirwo ni Ngai na kuria turutete na kuria tukinyitie. Nitugiaga failures, kahua gakwa nigoka na muikari wa murehi kahua ikarethe. Nitugiaga failures na nitugiaga na mistakes thiini wa muturire. Gutire mundu tagia mistakes, including nyoyo rahunjia riu. Na nie ni njikiraga kora ya muhunjia. No ni njikarago, we all fail in one way or another. But mistakes na failure no ikorwo ire bridge, not a barricade to success. Mistake iria wahitukiire, failure ciaku cia muturire, reke tucihũthĩre ikorwo ire
ikorwo ire bridge ikorwo ni ndaraca ya tutwara mwena uria ungi itigakorwo ire barricade ati riu tutingithie beyond ni twakinya mwisho ni undu wa maria tufeirite. Can we come back to God and turugame na tutika lose focus? Ugameni. Amen. Mikiingira Muno. oro waku ndageria gugwethera kanyamu ndirae na koira nagethaga kuiguike kuna. How are you, sir? I'm good, mama. Do you understand? No, you take gwita saka no tu ano theru ndiroiga. Asa, nĩiguaga na gĩtĩo mũno. Tiraithi gwĩtwo ũguo. How are you? Umuthi wahana. Umuthi Friday. Umuthi Friday. Rĩu no nginya ngĩhana kĩmwana. Ona ukiri kimwana. Makwira nduri kimwana kama kimwana kĩa gũnjiri. Ĩtwo ũguo. We wĩna thayũ? Ndina thayũ mũingĩ. Gwaku nĩ kwega? Gwakwa kwĩna thayũ biũ. Toguo nĩ mwega. Na arĩa njũkwa na arĩa njũkwa nĩ ega. That's wonderful. Matirĩ na ũru. Ngĩũka nĩ wahunjĩria mũno. Ndakuhunjĩria ũmũthĩ ndagweta kĩrĩkũ waigua wega tondũ nawe kĩira nĩkĩo kĩratindire gĩkĩthumbũka thĩinĩ wakwa. Waria ũhoro wa focus. Yes, don't lose focus in whichever way. Ũkĩaria ũhoro wa focus rĩ, ndarikana mũndũ ũrĩa weciririe ũhoro wa kamera ta ĩno tũronwo nayo. Ĩno tũrĩrorete. Thĩinĩ wa thĩ, the most used gadget nĩ kamera. Thĩinĩ wa thĩ kĩrĩa kĩhũthĩragwo mũno nĩ kamera. Ũgĩciria ũhoro wa ũhiki, kamera. Ũgĩciria ũhoro wa birthday, kamera. Ũgĩciria ũhoro wa family yaku, Ũgĩciria ũhoro wa the best portraits kũiga nyũmba, wĩciragia ũhoro wa kamera. You're right. Na mũndũ ũcio wa kamera, despite gwaka kĩnyamũ kĩnene kĩu gĩtagwo body, arĩkia gũgĩaka gĩtiarutire wĩra. Hĩndĩ yathondekire focus nĩguo kamera arutire wĩra. What are you saying? Yes. Na kamera ĩrĩ yothe ũguo kinya harĩa yekĩrirwo the focus. Yes. Na ona ũngĩoperate kamera wage kũmĩfocus ndũngĩ capture good moments. Tondũ kinya ndagĩka ĩno haha ndĩreka ũũ haha ingĩaga ũngĩagwĩka ũguo tũtingĩroneka wega. Ingĩagwĩka tũtingĩoneka. Tũroneka wega because you have focused. Kamera yaku ĩna focus njega. Ũguo maũndũ marĩa mega na mathaka monekaga mũndũ wa focus. Na mwathani anjĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndangathĩre andũ. Yes. No matter what. Yes. Don't lose focus in whichever way. Na mundu ndagate nĩ kũte mwerekera he maũndũ mũndũ arathingata he maũndũ mũndũ namo harĩa ũrongoreirie ndũkanathamie maitho hau. I think that's the best gĩkũyũ. Yes. Ũndũ ũrĩa ũrongoreirie gwĩka ndũkeherie maitho hau muoroto-inĩ waku. No ngĩkorwo nĩ ũndũ mwega menyenda kwakĩrongorerie gwĩka kĩũndũ kĩũru. Yes, ndaria ũhoro wa rĩrĩ. Of course, positiveness. Positive focus. Yes. Na ndũkanatheherie maitho maku hau. Na harĩa ũthiĩte rĩ nĩ haraihu mũno ũkĩra gũcoka na thutha, and it is very expensive gũcoka na thutha. Gũcoka na thutha ni very expensive. Ũkĩra kũrĩkia. So what you do, you adjust your focus. Focus nĩ thiaga handũ ĩkadim kũringana na weather kana riũa. What you do, you focus kũringana na environment ĩrĩa wakora. Mabuku karabu sanderebo ndũkĩnyambe nyambe thiome hanini. Araka papa bagĩrĩngĩ ũguo. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, fellow Christians. Gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra na gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. Ira tũrerirwo ati ona rĩrĩa mũndũ ainĩka guoko ekĩrwo plaster nĩ etagĩrĩra ndathiaga kwĩra ndagĩtarĩ nĩ rutwo kinya ihĩndĩ rĩnyitane. Ira tũrerirwo atĩ mũndũ athiaga stage gweterera ngari ũkarũgama yahĩtũka ũgeterera ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka. Ira tũrerirwo kinya arĩa marĩ na ngari ciao ona makorwo matithiaga gweterera nĩ marũgamaga betũrũ-inĩ mageterera ĩkĩrwo maguta. Rĩmwe nĩ tũkoragwo na andũ tũkamona oro ũguo and we can despise them, but listen to this young man. What you do at the focus, camera inyitithagio based on the environment. Okorwo kwĩna kĩruru rĩ kwĩna riũa inene mũno, kwĩna riũa inene rĩ mbica ndĩkuma wega. Focusaga daylight. Camera okorwo nĩ ũtukũ rĩ nĩ night mode. You focus kũringana na harĩa wakora haikaire. Na ngũkũhe ngerekano na this example. Ũngĩtua gũthiĩ tuge for example gũthiĩ na magũrũ kana gũthiĩte ũgĩthiĩ na magũrũ rĩ tuge wĩ kwanyu mũgũnda kana wĩ handũ gĩthaka-inĩ tuge wĩ handũ mũtitũ-inĩ. Yes. Na rũkũrũ rũrĩa ũkwendaga kuna rĩ ũrona mũtĩ mũmũ harĩa
no uthiete ri ukore kihinga. Yes. Your focus on the dry wood. Uma haria muti-ini mumu. Muti-ini uria mumu. Niguo. No akinya hau mbere ri ukore kihinga gitumanu. What you do ndutigaga guthi kuna ruku. Tono wakora kihinga ri na waga ha gutwikaniria ri ucokaga thutha hani. You keep moving. Ucokaga thutha hani. Ukarora haria ruku rwaku ruri, ukarora alternative direction. Handu haria ungitonyera nigetha ukinya hau. No nducokaga kana ugate mwerekera kana ugatiga guthi gwika uria ukwendaga gwika. Wow. Ati nigetha ndukaune ruku. So what you do, focus ni cenjagia kuringana na no korwo hi focus yaku irari undu muna wakorwo ni undu ungi. You don't lose focus. Ni ku adjust your focus. You adjust your focus. Yes. Hena Felicia Muthoni Ngugi akenete aroiga what a word. Yes. Hena Ann Vega akenete arikirete Rosemary thengio muno. Meldin Alvis manitwa maya makao mandikitwo ringi ukageria kumathoma makaga kuma uria kwagirire. Wadia wa Githae Veronica Wahome thengio. Blessed Virginia Ngai akurathime muno muno makire. Stephen Mwangi Ngai akurathime muno. Guku ni gwa Kameme Kayuka Mwingi. Bishop Mehe ni umwonaga ucio ni ara na ni ara. My friend ni mukurino murata wakwa. Akoragwo mukurino? Ni Bishop Liu kana ni ritwa ria ni stage name yake. He's a comedian. Ugethie kunango ukorere kihinga. Keep moving. Keep moving tondu rukurwe mbere na ngirikiriria nigetha nani ngakihariria ri. Focus yasetirwo ni Ngai. God did not lose focus on us. Focus ya Ngai yari tukahonoka na tukamucokerera turi agima kiroho. And tondu muoroto wake wari atuturie wega-ini wake ri focus ya Ngai ndiacenjirie nginya riria muoroto wake wakinyanire iguru ritu. Hindi ya Ngai ombire thi ambire gutunengera tondu angiahotire gutwariria direct uthingu wake no theru wake mahitania na Adamu ambire gutunengera anabii. Atunengera anabii ri ithu twamangeire na aria gitugicamukia na nyungu. Na despite gwika maundu macio mothe da lose focus na ithui tondu aturaga Kenya akinyeranaga na mundu uri mbere Ngai atwaragiria we mwene twamuhitiria ri akiona andu andi madresage ari ni mekuhuthia ri kende mane anabii agitune anabii tukimangea guku ciana ici ari angi igitagia birthday mutwe wa Johana na ari angi. Then hindi atwani ni anabii akeri Ngai akiona bado ndegute focus tondu muoroto wake ni amenyaga andu aya my focus ni ati ngamanengera uri ukamakinyia kuri nie back reconciliation. Agitune Jesu atune Jesu ri toithu twamuoya twamuroria Gorogotha na twamwamba amwe twamukure iguru bado Ngai ndakuire ngoro na ndateire focus itu akira Jesu utanauma no tanakinya guku uri mokwariria andu acio mere wiriera-ini ndona matiga utheri no amahero mutheru. And up to today focus ya Ngai uri endete ni yakinyanire kuri mundu uri kumuigua na mutii. Are you one of those people aria mekumuigua na mamutii? Yes, na nikio ndiraria uguo. Uriga uguo kuma ngoro yaku kana kuma kanua-ini? Kuma ngoro-ini. Ngai ndateire focus. Ngai aturaga akinyeranaga na mundu uria ombire. Uguo Ngai uri ekaga ri situation yoka aka adjust focus yake. And that's our point today. Yes. Kegi Ngai uria wambararagia urathimaga unyitagira aturia kuhithite. Amen. Thank you. Ndukanate focus. I call you blessed and I call you favored. Amen. Wow. Jesu niwe hitho itu. Hitho gwa Kameme Kayuka Mwingi ari thaa 11 na ndagika 32. Joyfrey Wachira agatukwira rwimbo Jesu niwe hitho. Nokire nigetha focus itu ikinyanire. We remain focused. Na tutigocoka na thutha. We are not going to lose focus in whichever way. Rucini rwega reke tumu Jesu niwe hitho yakwa, Jesu niwe hitho yakwa. Hallelujah. What a Friday. What a day. Kameme Kayuka Mwingi tararai uria Jehova ekaga agitugirio.
I'm happy. Kwezi adogo thie na mbere na gukumonita. Hii monetization yangu inaendelea vizuri. Ladies and gentlemen, tugeka conclusion hii tukuguo tunyite that we should not lose focus in whichever way. Undu ucio rathingata, undu ucio wekaga, undu ucio wafairire. Failures and mistakes can be a bridge. Mahetia wekire na maundu ta succeedire macio no makorwo ne bridge ne gathe yaku ya guthie level ingi. Reke tutige kumoya mari barricade, reke matige gutuika ni matugiririria ati ndigacoka kwa interview ringi, ndigakora mutumia uyu ringi. Mutumia ni arathire taria manyandikire message ya oya mirigo thio kamurore thio kwi mutumia omwene oya mwana na tauro thie mukore thie umugire thie kuo wiguo rio kwerwo. You have made mistakes in life. We all make mistakes, but mwathani arahuthira mistakes citu agatwira even in them we should not lose focus. Gatagati-ini ka mistake icio turi nacio, we should not lose focus, ladies and gentlemen. Gatagati-ini ka failures, we should not. And then mudo mo yureto ni roho wa Ngai akiuga atiriri, you don't drown by falling in the water, you drown by staying there. Mundu akiruta go swim dorikagira ugakua na ku mai-ini ukorera mai-ini ati tondu ni wagwa mai-ini. Mundu athiraga ka drown ni tondu wa guikara kuo. Koguo wagwa mai-ini tiga guikara kuo, wiribaribe ukire uge atiriri, Jesu niwe hitho ni ngumwihoka. I will not lose my focus. Na mundu ungi akiaria akiuga atiriri, the only way successful people matuikaga successful, andu aria successful, andu aria twiriragiria tukamarora tukaga oh my God I would want to be like so and so, they are successful. Andu acio, what is the difference between us and them? Ni hari several differences. No aya aingi ni kumenya ona fail ria mbere ndafairite thiini wa muturire. Successful people do today what others are doing tomorrow. Ni kuri andu maturaga mapostponaga maundu, ningeka rucio ningekona ndagika wengi, and then ukalose ithaa riaku rucini, ukalose ndagika cigana rucini, then you spend the whole day looking for the hour you lost. I'm speaking as a leader now. Andu makalose time yao rucini kwambiriria muthenya, ukalose 30 minutes, ukalose 40 minutes, then you spend the whole day looking for mahinda maria urateire kana mahinda maria utete. Tiga gutura muturire wa kupostponaga maundu, ningeka rucio, ningathio rucio, ningekona. Do them today. Is it calling somebody? Do it today. Mundu wakuhitirie, mundu wekirio na kiundu raigua ni ukubatara kugia na thayo, no he kiundu kirakuoha. Heno ndurenda guthie kwambiriria, no tinda ukiuga ninguthie ningwikona njetereire kuna. Do it today. Ndandikire hinya wa Ngai no tugi wake iguru ria muturire waku, because Jesu niwe hitho. Makoria kai kurathiri atia kana weka atia, Jesu niwe hitho niwe wanjira ndigarusi focus. Ati focus ugiaga focus bisa nditheraga. Look at this, look at the revelation. Look at the revelation. Ugurio wa Ngai na njira ciake. Jehova ni ndagutia ni wiki icio igiri urandehete rucini. Ni ndagutia ni those wonderful moments. Ni ndagutia tondu wiyuirwo ni hinya na unene. Andu aku magithie mihango-ini. Na ndambiriria na ndungata ciaku, ndambiriria na andu aria me in the leadership positions. Ndahoya that they will not lose focus. Na matigwika maundu maria moratu mekagwo makoranwo nawe, ni megukwihoka ni megukwirigirira na matiko lose focus. Andu aria mabararirio niwe Ngai, because Ngai ni abarariria andu magikinya to a certain level. Ndahoya andu aya wana bararia kuhitukira hinya wa Roho Mutheru,
matika lose focus magucokerere makuhugukire makwende matika lose focus matigate mwerekera ni tondu nducio ni ugugukenia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo moritu ma muturire matigatume tu lose focus ati ni nyenda Ngai na ndiri undu ungi no mwathani nanie nie ndire kindu no mwathani nanie riu muthi uyu ndingiconoka ngiuga mwathani wakwa rogocwo riu muthi uyu ndingiconoka ngiuga mwathani wakwa rogocwo nie dire kendo no mwathani nanie nie dire kendo no mwathani nanie nitutuitua ni Ngai hamwe na ithuĩ because Jesu niwe hitho thiini wa muturire. Hallelujah. Hinya wa Ngai tha cia Ngai no tugi wake mihango-ini itu yothe tondu Jesu niwe hitho. We will not lose focus. Rageire kana gagikua nduka lose focus. Ngai ni aheanaga ihinda ringi. Angujiri ndakwirirwo ni muthuri nduraga numagwo. Don't lose focus. Ngai ni ahonagia ngoro iria thuthiku thiini wa ritwa ria Jesu. Angujiri ndabutirwo wira na matharau tiga tokorwo Ngai abangirie thi uguo nigetha gutware in a better place. Failures and mistakes itigakorwo ciri barricade reke ikorwo ire bridge. Ngai agutware to another level. Wangunjiri aria tuikaranagia nao maturaga manumaga ni kuhonoka rumwo biu menwo biu ni tondu na Jesu ndaturire endetwo kana akekwa atia ni amenirwo na akenyururio no ihinda ni rirakinya. Do not lose focus ni undu uria andu maragia iguru riaku warumwo wacambio kumenwo na gucambio ni irio cia mugendi uria norete kuu iguru mamuiguira uiru makemuragithia makemwambithia muti iguru andu itu. Let's not lose focus. Ni kumenwo ni guikarirwo thi ni kunyururio ni kuhinyiririka. Let us remain focused. Ni gukorwo wi thibitari remain focused. Ati focus niyo kindu kiria kia bata muno thiini wa kamera iyo kiengei. That's a good one, ladies and gentlemen. Hallelujah. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Now, ladies and gentlemen, Jesu ari hitho itu rucini rwa umuthi na itigarite ndagika 15 tugika conclusion ya maria ndiraragia maingi ni ati biblical authors ni mamenyaga andu aria mandikire Biblia na nituramarorire othe. Ndikwenda gucoka kuruthiriria thiini wa macio mothe guthie kuna ejaria as in the whole thing. No andu aria mandikire human authors a Bible ndakwirie mari athamaki, mari arimi, mari philosophers, mari ategia thamaki, mari poets, andu akwandika marebeta, mari andu mena positions kinya thirikari-ini Nehemiah statesman, mari ndagitari. Luke was a doctor na ndikire kuringana na uria onaga Jesu Kristo agika na uria eonaga. He was an eyewitness. Mari great scholars age, mari andu athomu, andu matiganite. Na the books of the Bible ikoragwo igikava kana kirekano giothe Genesis to Revelation gikoragwo gigikava kihumbirite giothe gikanyitithania history. Twathoma history tukamenya uria Ngai atwaranaga na andu ake na wa mucii ni mwega muno wa guturuturira maundu macio ni eguturuturira acoka. Tukamenya sermons mamwe mandikirwo mari marua letters, ingi ni nyimbo, ingi ni love letters. No thiini wa ciothe maria mothe mandikitwo thiini wa Biblia kungi ni tuheagwo architectural specifications no koria maya mothe mandikwo niki. Ngai akiaria kuhitukira Johana 20:30 ati kiugo giki kia Ngai, kiugo giki kiandikirwo nigetha twitikie. The word of God was written that we may believe. Kiki kiandikirwo nigetha twitikie na hena maundu mari mabata matandikirwo haha. Koguo gigikwo summary what we were given, kiria twaheirwo twatigirwo nakio nigiatuikire verified.
ati giki ni gigutuma twitikie ni gwitikia ki gwitikia Ngai tutigane na thina na tungitikia kiugo kia Ngai uria wothe ari twaragiria tutigukorwo na wasiwasi because we believe, ladies and gentlemen. Hallelujah. Ati acio the mandikaga maya mothe taken all together. Kiugo kia Ngai, the scripture kimekagi incredible truth. Na ndirakwiri scripture ni kuga Ngai akiaria na andu ake na ruthiomi wake we mwene, ruthiomi wa mundu ukona ni mundu urakwariria no ni Ngai wihithite thiini wa mundu ucio. Kugo kiugo kia Ngai, it is given by God's inspiration, kiheanitwo kuhitukira Ngai kuhihiriria andu ake. Undu ucio gekirwo mukonde 2 Timothy 3:16. Ni Ngai wahihiririe the original writers nigetha mandike mari kundu gutiganite in Africa, in Asia, in Europe, na matiikarite hamwe no makiandika undu umwe tondu kiugo kia Ngai ni kiagiriaga. Rucio kanoke waheo kiugo kia Ngai gitikie, itikie kiugo kia Ngai na witikie Ngai we mwene. Kiugo kia Ngai, it is the very word of God, kiumanite na kuri Ngai. No horo ucio ni mwikire mukonde thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa 1 Thessalonians 2:13 aria mandikaga kana aria mekuigua thutha uyu. A Thessalonike wa mbere 2:13 uhoro ucio ni mwikire mukonde ati it is the very word of God. Kiugo kia Ngai tukihunjirio tukirwo wa muciagi uka build on it. To ndirakwiri what I do, it is doctrine. I talk about the doctrine, what every Christian should know. Morutani maria Christiano magirirwo ni kumenya. And in all humility, ladies and gentlemen, Ngai akihũthĩra na njĩra ciake tu nigetha egocithie. All we need to know God. Kiugo kia Ngai ni kiria maria mothe twagirirwo ni kumenya iguru ria Ngai. Gutire no ndungi na kou mothe mari thiini wa kirikaniro. It is a perfect guide of life. Ndugethe njira ingi ya kuga nguthie na njira iriku. Turonire muthenya wa ira that it is the pilot's compass. Ino neo kinya niguo neo compass kinya ya mugendi. Mugendi ni mundu rathie kundu atoi akagia na kiria kindu muthegi wa kumutongoria. It is the neo tongoragia. Kiugo kia Ngai gituraga na inya nikio gitongoragia aria metikitie. Ungikaigua ni worwo muno ni maundu. We are living in better times, ladies and gentlemen. Mahinda tohotaga kugugo ukagugo ka undu koiga Bible on peace. Oge Google kona andu aria mahunjagia tene mageragira maundu maritu ati wenda kumenya uhoro wa thayo no nginya thome Biblia wethe chapter thome ire yothe. But today ngienda kumenya kiugo gia thayo, I just Google ngaheo raini. We are living in better times. Tutikora no na Ngai andu aitu tondu turatura mahinda mega. Nindagukumia muthamaki mwega ni undu wa nie na ya mathikiririe gukorwo turatura in better times. Mahinda Google iratuhe maundu maingi no Google ndingituhe honokio. Google ndingituhe honokio tuteithie gukumenya. Google ni agite gutuhe solution ya COVID-19 ya corona tuteithie kurika thiini waku. Google ni agite gutuhe solution ya bururi guikara na thayo tuteithie guikara kiugo-ini giaku thiini wa ritwa ria Ngai the Morio na Roho Mutheru. Amen and amen. Dear ones, the word of God is true. Kiugo kia Ngai ni kiama. Aria mwandikaga no wandike thiini wa Thaburi 12 muhari wa 6 na Thaburi 119 muhari wa 140 na nituronete uguo. Na kiugo kia Ngai according to Psalm 138 kiugo Ngai atete kiugo giake, he magnifies his word. Atogeragia kiugo giake gukira ritwa riake. God magnifies his word more than his name. Koguo kiugo kia Ngai, it is trustworthy. Nigi ya kwihokwo kiugo giki na ni undu ucio wi thiini wa Proverbs 3:5 thimo 3 muhari wa 5. Kiugo kia Ngai is perfect. Tutingigethera mahitia turonire it is inerrant. A theological term. Kiugo kia Ngai gitire mahitia. Kiugo kia Ngai gikoragwo kiri effective. Kiugo kia Ngai, it is powerful. Twakirotheria wega na kiugo kiu nikiandike thiini ibuku ria Hebrews 4:12. Kiugo kia Ngai gikoragwo kiri powerful and effective. Tareke thome Ahibirania tondu ni wega guthoma haha uguo Ahibirania
Nigwenda gwika clarifications nduiga Ngai aragia uguo ni turarorire maundu njira iria Ngai aragia nacio for those aria mamisire thiini wa maya mothe ndaria ndukoige wa Ngũnjiri Ngai ni aragia na ithuĩ kuhitukira indo iria tuonaga maria tuonaga. Yes, I talked about all this. Maya mothe ni twaririe uria Ngai ari na uria Ngai aragia hamwe na ithuĩ na tukiona ni kuri different methods iria Ngai akoragwo akiaria nacio. Githu tutionire maundu macio mothe atiriria twariria twarora miti tukona Ngai twarora na riu tuonire Ngai eriviraga kuri ithuĩ na getha tumumenye kuhitukira general revelation. Ni twarorire general revelation na general revelation niyo turarorire turona uhoro wigi ũmbi wake na common grace. Common grace ni utugi wa mwanya mbura ĩkoirĩra andũ othe riũa rĩkarĩra andũ othe. Turona uhoro wa conscience meciria-inĩ maitũ mbugwĩro-inĩ citũ kũmenya kwĩ Ngai na tukaga kwĩhia mũndũ akaga gwĩka kĩũndũ tondũ ni aramenya kwĩ Ngai. Na thĩinĩ wa mothe twarora general revelation ni turonire ũrĩa Ngai atwaragĩria na turacoka turaingira thiini wa ũndũ ũngĩ special revelation. Riu kwaria na kiugo kia Ngai it is through the special revelation. No wenda the audible voice of God atwaririe kuhitukira his word. Hebrews chapter number 1. Rucio wenda Ngai akwaririe, umuthi wenda Ngai kuigua mugambo wake, just get back to the word. Whether to kuona Jehovah in whichever way, get back to his word. Remember, ladies and gentlemen, muigana waku wa kumenya Ngai, undu uria ukwenda kumenya Ngai naguo, undu uria umenyete Ngai niguo ugu-shape muturire waku. Ngai utahotagwo. Gwa kameme kayo kamuingi tugitugiria Jehova uyu tondu ni Ngai utahotagwo na ndaruthiriria wega ngakena muno ni tondu tha cia Ngai ni cia tukinyaniria thinacara irugamite gwa kameme kayo kamuingi. Ndacokia ngatho ni wiki igiri twarahukite nawe hindi ya kwigagura kiroho. Ngai akahuthira na njira ciake tu na ninga kuhaririria foundation muthingi mwega nigetha wa mucie wa Kenyari agoka gwikira macio mangi to the glory of God. Remember, in all humility, do not lose your focus. Ndugate mwerekera wihoke Ngai na Ngai ni aragia. Again, successful people do today what others are doing tomorrow. Kiu nikiingira andu aria successful mekaga umuthi uria aria angi mareka rucio kabisa. Good morning sir. Morning madam. No kagwika uria wagirwo ni gwika umuthi kabisa. Aria angi maget na nindakena ni kuigwa ndigate mwerekera. Ndugate mwerekera, don't lose your focus. Muriko guo enda mpaka hapo. Good kabisa. Na githe we ndoyaga video wira waku ungi wa gwika mate tukoya video actually uikaine itagwa atia kambuni remind me Jabez ni yakoya video ici ciothe na kiria kia bata muno ugika ukoragwo ki ni focus. Yes, focus ukamurika kindu kiega haria mbere no gatigirira ni wakinyita na Ngai agateithia. Thank you. Na kungikona riua ringi biu ni mugeragia gucenjia ugathie haria kinya unyite nginya unyite kiria urabatara kunyita kiria urenda kunyita kiu kiega. Ni twagutia Ngai ni gutwariria ni twakinya level enge na undu wonene waku. Riu nie na muthikiriria twi moko-ini maku, my colleagues gwa kameme moko-ini maku. Ndandikire muthenya wa thayo, muthenya wa ugitiri, muthenya wa favor na breakthrough. Ndandikire weekend ya thayo, weekend ya ugitiri, weekend ya breakthrough. Bururi witu wi moko-ini maku, andu aitu aya mari nja ya bururi me moko-ini maku, na ithuothe tutiko lose focus, ni tugukwihoka tondu twakwihoka gutire kindu tukaga. We Ngai utahotagwo, twarana hamwe na ithuĩ riu nginya tene ona tene. Ritu-ini riaku itheru twahoya na gucokia ngatho. Amen. Amen and amen. Njitagwo Lucy wa Ngũnjiri. Bye bye. Mathaa ukimenyithio ni Peters Kenya.